94 utuiguire tha Ngai na 199 icio nguru utuiguire tha Ngai ona uturathime utuonie uthio waku riu na utuhe utheri niguo ciĩko ciaku imenyo gũkũ thĩ rũrĩrĩ ciothe imenye ũhonokio waku andũ othe Mwathani nĩmakũgocage nacio ndũrĩrĩ ikene ikoinere nyĩmbo nyagatusirĩra acire wega ma ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩwe ũgathaga andũ othe Mwathani nĩmakũku anene ona arĩa anyinyi makũgocage we kwĩbũthigwa irio umĩte mĩgũnda Ngai witũ nĩarĩheaga kĩrathimo gĩake nĩagatũrathima ona andũ othe nao ituri ciothe cia thĩ ĩno magwathĩkagĩre. Ngai tũhoe twagũkumia na twakũgoca mũno Ngai nĩ tondũ nĩ watũkinyĩrĩria gĩthomo gĩkĩ na wetana na rĩtana nĩgetha tũke tũkũigue tweneana moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtũtungatĩre mũno no twĩke maũndũ mega ona tũgĩthiĩ ngwatanĩro-inĩ yaku theru Mwathani tũrore no tũrekere mehia maitũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Nĩwega nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa ngwatanĩro theru gĩa gatano na nĩ tũkũrora mabuku maitũ ma mahoya page 70. Karai thĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ na tũrĩrĩkia hamwe ũrĩa tũrĩkagia Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya ngoro-inĩ citũ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ igua we Isiraeli Mwathani Ngai witũ no ũmwe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe o na hinya waku wothe na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya ithuothe. Mwathani tũiguĩre tha. Rekei tũcoke kũrũgama na igũrũ tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ikarai thĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira na nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtaguaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ
maria mothe mangĩhota gũtwĩka ũru, na ũtũme tuone maria mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tucoke kũrũgama na igũrũ tũthomere ũcigo. Nĩ tũgũthoma thaburi ya 116, Psalms 116. Nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa, agakĩigua ngĩmũthaitha, kuona nĩ anyinamĩrĩirie gũtũ-rĩ. Tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathaiyagia. Ndarigicĩirio nĩ mĩgeeto ya gĩkuũ, nganyitwo nĩ mĩtandiũko yakwa ngoma. Nĩndonire mĩnyamaro ona kĩeha, ngĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova ngiuga atĩrĩ, Jehova, ndagũthaitha hatũra muoyo wakwa. Jehova-rĩ, nĩ muuma andũ na nĩ mũthingu. Ĩĩni, Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ. Jehova nĩ amenyagĩrĩra arĩa matarĩ ogĩ. Nĩ kũhinyio ndahinyĩtio, nake agĩkĩhonokia. Wee ngoro yakwa-rĩ, cokerera ũhurũko waku, nĩgũkorwo Jehova nĩ agwĩkĩte wega mũno. Amu wee Jehova nĩ ũtharĩte muoyo wakwa gwĩ gĩkuũ, ũgakiria maitho makwa maithori, na nĩ ũgirĩtie magũrũ makwa mahigũrwo. Nĩ ndĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova o mabũrũri-inĩ marĩa me muoyo. No ndetĩkĩtie ũhoro wake, ona rĩrĩa ndaririe ngiuga, nĩ thĩnĩkĩte mũno. Na ngiuga atĩrĩ, nĩ ũrĩa ndatubunyĩkĩte, atĩ andũ othe no a maheni. Nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo? Nĩ ũndũ wa wega ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaie rĩĩtwa rĩa Jehova. Gũkĩhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie, andũ ake othe marĩ ho. Tũnyitanĩre ciugo cia ũgooci, kũgocwo ona ũrĩa na rĩo gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Afilipi 1 twambĩrĩrie 21. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1335 1335 1335 kwambĩrĩria 21. Nĩ ũndũ harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩkuo Kristo, nakuo gũkua-rĩ nĩkuo kwĩna umithio. No rĩrĩ, kũngĩkorwo gũtũũra muoyo ndĩna mwĩrĩ nĩkuo kũngĩtũma wĩra wakwa ũciare maciaro-rĩ, hau kaĩ ndingĩmenya ũrĩa ingĩthuura-ĩ. Njikaraga hinyĩrĩirio nĩ maũndũ maya merĩ, nĩgũkorwo ndĩriragĩria gũthiĩ ngatũũre na Kristo. Nĩ ũndũ ũguo nĩ wega mũno makĩria. Ĩndĩ nĩ ũndũ wanyu-rĩ, gũtũũra muoyo ndĩna mwĩrĩ nĩkuo kwĩna bata makĩria. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa menyete ũguo mũno, nĩ njũĩ atĩ nĩ gũtũũra ngũtũũra muoyo, ona tũtũũranie na inyuĩ inyuothe, nĩgetha ndũme mũthiage na mbere na mũgĩage na gĩkeno nĩ ũrĩa mwĩtĩkĩtie, na nĩguo mũkaingĩhĩrwo nĩ ũhoro wa kwĩraha nĩ ũndũ wakwa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, ndagĩkorwo ndĩmũcokereire. No rĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei mĩthiĩre, mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ũhoro-inĩ ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora ona kana njage gũka-rĩ, njikarage ngĩiguaga ũhoro wanyu, atĩ nĩ mũikaraga mũrũmĩte wega mwĩna ũhoro o ũrĩa ũmwe, ona mũkarũagĩrĩra mwĩna ngoro oro ĩmwe ũhoro-inĩ ũrĩa mwega ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Ningĩ atĩ mũikarage mũtekũmakio nĩ amuku anyu ona hanini. Naguo ũndũ ũcio nĩguo kĩmenyithia kĩa kũmamenyithia wega atĩ makirie kũũra biũ. No ha ũhoro wanyu-rĩ, kĩmenyithia gĩa atĩ mũkirie kũhonokio na ũhonokio umĩte o kwĩ Ngai. Nĩ ũndũ-rĩ, ha ũhoro wa Kristo, inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmwĩhoka, na to kũmwĩhoka gwiki, no ningĩ kũnyamarĩka nĩ ũndũ wake, mũkĩrũaga mbara oro ĩrĩa mwanyonaga ngĩrũa, na noyo mũiguaga atĩ
nĩ ndwaga ona rĩu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Mwathani. Iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Na guo ũrĩa mwega tũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango wa 20 tũgĩthoma kamwari ka mbere. Ũhoro ũrĩa mwega wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Mathayo, mũrango wa 20 kĩambĩrĩria kamwari ka mbere. Arĩa mena kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnyitĩte nĩ page 1128. The Gospel according to St. Matthew, chapter number 20. Tondũ rĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũkahana ta mũndũ ũmwe wa mũciĩ ũrĩa waimagarire rũcinĩ tene akandĩke andũ a wĩra makarĩme mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Na rĩrĩa arĩkanire na andũ acio a wĩra makĩrĩkana mekũgwata ciringi o mũthenya, akĩmarekia mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka akiumagara ta thaa 3, akĩona andũ angĩ marũngiĩ ing'ang'a-inĩ matarĩ na wĩra, ona wakĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ na nĩ ngũmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Onao magĩthiĩ kuo. Agĩcoka akiumagara rĩngĩ ta thaa 6 na ta thaa 9 agĩka ũguo. Agĩcoka akiumagara ta thaa 11, akĩona andũ angĩ marũngiĩ, akĩmoria, nĩkĩĩ gĩgũtũma mũtinde mũikaire haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Nao makĩmũcokeria, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Akĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ. Na gwakinya hwaĩ-inĩ, mwene mũgũnda akĩra mũnene wa andũ ake a wĩra atĩrĩ, ĩta andũ a wĩra ũmahe mũcara wao, na wa mbere na arĩa a thutha nginya arĩa a mbere. Na arĩa marekirio thaa 11 moka makĩheo o mũndũ ciringi. Na arĩa marĩ mbere moka magereria atĩ nĩ ekũmakĩrĩria, onao rĩ acio nao makĩheo o mũndũ ciringi. Marĩkia kũheo makĩng'ong'orera mwene mũciĩ, makĩmũũria atĩrĩ, acio a thutha maruta wĩra o ithaa rĩmwe, na wamaiganania na ithuĩ twatinda twĩna mĩnoga na tũgacinwo nĩ ũrugarĩ wa riũa. Akĩmacokeria ũhoro akĩĩra ũmwe wao, mũrata wakwa, nĩndagwĩka ũũ, githĩ tũtirĩkanĩire atĩ ũkũgwata ciringi? Oya kĩrĩa gĩ gĩaku wĩthiĩre. Nĩ kwenda ndenda kũhe ũcio wa thutha tawe. Githĩ ndiarĩ nĩ gwĩka o ta ũrĩa ngwenda na indo ciakwa mwene? Kaĩ hihi ritho rĩaku rĩna ritho nĩ ũndũ nĩndeka wega? Ũguo no taguo andũ arĩa marĩ thutha magatuĩka mbere, na arĩa marĩ a mbere magatuĩka a thutha. Ici nĩcio ciugo cia injiri, na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte oro ũguo tuge ciugo cia wĩtĩkio wa nĩkĩa ithuothe hamwe tũrorete mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, na cio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen.
tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo mone mawira manyu mega nao magocage ithe wanyu uria wi iguru. Amen. Mwathani arogocwo. Tugwita andu aria matutongoragia kuina tugoce Mwathani tukenete tukimucokagiria ngatho nigetha nake aturathime. Tugoce ithuothe ukai. Ni wagereire gwetigirwo ni wagereire kwinyihirio ona todo oire neki raro yo wakai aja
kangai ira ngai nĩ wega na nĩangĩrĩire tondũ mahinda mothe ogwa nĩguo we kwa mũmu nowe nĩ njũthĩrĩire hakunenge rangorwe no Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai mũtũra muoyo no nĩguo tũmbũra wĩ Ngai mahinda mothe na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ we nowe twetereire Mwathani. Nĩ wega nĩ ũkoretwo wĩ Ngai na wĩ mwena witũ mĩeri 9 Mwathani witũ kuma rĩrĩa twahingũrire karenda ĩno ya mwaka wa 2022 Mwathani, tũkona ũgĩtwarana na ithuĩ Mwathani witũ, tũkona ũgĩtũmenyerera ona bũrũri witũ wĩna mathĩna marĩa matũkorete Ngai, tũtirĩ tũraorwo nĩ hinya na tũtirĩ tũratorio Mwathani. Gucora rĩ mwena witũ nĩ tũngĩrorĩtwo nĩ hinya Mwathani, nĩ tũkũhoya ũthi na mbere na gũtwĩka wega Ngai, ona kũngĩkinya twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wĩ ngariũko nyingĩ, nĩ tũkwenda ũtũhotanagĩre Ngai na ũtwĩkage maũndũ ma ũtugi. Nĩ wega nĩ ũguo cukuru irerwo nĩ igũthi na mbere ikĩhingũragwo Mwathani, twaneana ciana ciothe iria irĩthomaga kuo Ngai, magitagĩre no marirage kumanagia na kĩng'ũki kĩrĩa kĩrathiũrũrũka Ngai, na mahinda marĩa marĩthiaga thukuru na makainũkĩra aciari ao, no tũrĩtĩĩa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Ona ithuĩ tũhe hinya nĩgetha tũgĩthi na mbere na gũikara matũũra-inĩ na tũkĩrutaga biacara, no tũgũtugwo na ũtugi waku na no ũgũtũmenyerera Mwathani witũ. Cũthĩrĩria wone akristiano aya mokire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, ngoro ciao cina mabataro matiganĩte Mwathani, angĩ nĩ maratangwo nĩ mĩĩrĩ yao Ngai witũ, na we nowe mangĩrĩrĩra. We nĩwe mũrigitani ũrĩa wa ma na ũrĩa mũnene Mwathani witũ. Aria kiugo kĩmwe tu andũ aya mainũke marĩ ahonu Ngai, arĩa marenda gũcamania nawe nĩ ũndũ wa ngoro ciao Mwathani, camania nao Mwathani witũ. Angĩ nĩ marenda gũkũũrwo kuma marima matiganĩte Mwathani, na kũrĩa wathiaga wekaga wega, ona ũcamanie na mabataro mao Ngai. Ririkana arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani, ona ũkomomĩrĩrie, ũkawĩkĩre ngoro ciao hinya Mwathani, no mahe ũhoro wa gwĩtĩkĩra na gũthi na mbere na ũtũũro. We wĩ Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani, tũrathime kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkwario nĩ ndungata yaku Mwathani, no thi na mbere ũgĩthagathaga ngoro citũ rĩrĩa twĩkwĩharĩrĩria kũrĩa thakaramendi ĩrĩa ĩtwĩkĩraga hinya wa ngoro Mwathani witũ. Ũko twĩke wega no tũrathime na irathimo ciaku Ngai iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Nenge erangorweno taigogona itheru na nowanie jetereire gaturume kangai. Bwana asifiwe. Gutiri ungi twetereire tiga ucio Jehova, ucio mwene hinya, ucio tuhotithagia gwika maundu mothe. Rĩu kwa mweke ũndũ mũnyiti ũgeni inyuĩ mũhota gũka thĩinĩ wa service ĩno ya gatano mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhe mwendo mũnene, tondũ nĩmũngiugire mũtigũka, no Ngai amũringĩrĩria na amũhe wendo nĩgetha tũke tũnyitanĩre ũrĩa Ngai ekwenda. Nĩtũgũkĩgoca mũno Ngai ũcio, ona nĩ ũndũ wa gũkirĩria mathaa no matindĩkanĩte, tondũ andũ nao nĩmokire ũmũthĩ na ona gũkĩamũkĩra gĩathĩ toka gacĩra gakuhĩ, na tũgũcokia ngatho mũgĩtũkiri hau twacererwo, no nĩtũkũgeria Mwathani gũtũteithia nĩgetha tũhote kũiga mathaa. Ũgũtugĩte service citũ igũthi na mbere o ũguo tũkoretwo tũgĩthiĩ, no nĩtũrahoya Ngai atũteithie
twararamie mwena ũrĩa noguo twaramirie harĩa thutha nĩgetha tũhote kũgĩa na accommodation ũkorwo kĩrĩ ũhoro mũritũ wa gũcenjia mathaa no nĩ tũkũmenya service iria irĩkĩhera rĩu arĩa maramenyeretwo gũka thaa ĩmwe ningĩ ũngĩmera moke thaa igĩrĩ imahota kũigua no nĩ tũkĩmenya ũrĩa tũgwĩka no nĩ tũĩ Ngai atũteithie nĩ tũkũgeria kũnyihanyihia service na nĩgetha mathaa maitũ maiganĩre wega koguo mũtũkirĩrĩrie na nĩ tũgũkĩmwĩra ũrĩa gũgũthiĩ na mbere thutha ũcio mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 27 tũgakorwo na mahinda ma gũka gũthathaiya Ngai mathaa ma thaa 8 ona hĩndĩ ĩyo tũkũina haha thĩinĩ wa service tũtikũhota kũina mahinda maingĩ na ningĩ twĩna kĩhoto kĩiganu gĩa gũthathaiya Ngai tũkĩmũtũgĩria no tũkore tũkĩaria ũhoro wa gũcokia ngatho kiumia gĩciumia ithirĩte tũkore tũkĩaria ũhoro wa gũcokia ngatho na ũndũ ũmwe twaririkania ũtũmaga tũcokerie Ngai ngatho tũcokagĩria Ngai ngatho na kũmũgoca Ngai agĩtũteithie nĩgetha ithuothe Mwathani agateithie tũgacoka mũthenya wa kiumia mathaa maigana ũna tũke tũgoce Ngai twĩ ta kanitha tũkĩitũrũra kwĩ Ngai tũkĩmwĩraga mabataro maitũ mweri 11 mweri wa 10 nĩguo tũgakorwo twĩna Mothers Union Sunday mia maratũria tũmanyitĩrĩre na tũkamateithia na atumia othe makaririkania ũhoro wa mũndũ o mũndũ kũruta ciringi 1000 nĩgetha mahingie kana matanya marĩa menamo thĩinĩ wa service ĩno ũrĩa ũraneo mbeca nĩ cia rĩndĩ ũrĩa tenake mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mbeca ciaku nĩgetha ũkĩmũnengere na nĩgetha ithiĩ kĩnyihaga nĩgetha igĩkinya mweri 11 ũgakorwo ũkinyĩtie ngiri yaku ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya ma gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩ tũigĩre marĩũka gũkũ kanitha-inĩ na andũ matikoretwo magĩũka ũkaga andũ erĩ atatũ ũmwe na amwe makaga gũka matũũra mamwe Mwathani atũteithie nĩgetha tũrurumũkie ũhoro ũcio mũira tũrĩ macokia matũũra-inĩ ihinda rĩtarĩ kũraya Mwathani nĩ egũteithia gwĩka ũguo tũramũririkania ũhoro wa mbeca cia nĩ ũndũ harambĩ nĩ ũndũ wa mwako mwĩtĩkĩre tũthiĩ twĩkuĩte ũhoro ũcio na hinya na wendo mũingĩ mweri 15 mweri wa 11 ririkania mũndũ worĩtie andũ ũngĩmwĩta nĩgetha oke atuĩke mũgeni no tũramũri mũtũhe na thikũ icio no gũthiĩ iragĩthiĩ koguo tũikare tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio na twĩkĩre kĩo ũhoro wa gũcaria indo nĩgetha tũke tũrĩki nyũmba ĩrĩa twathiũrũka gũkũ matũũra-inĩ nyũmba iroima na ihenya ikarĩka no ĩrĩa tũrĩ aingĩ ũguo tugĩte nĩ ya kũgoma na gũcokeria Ngai ngatho na ikara ũguo ĩkĩgĩgĩ Ngai no atũhingĩre irathimo ciake oe Mwathani atũteithie ũhoro wa kĩigĩrĩro kĩa moko akĩrĩ o hakuhĩ nĩ kũheanĩtwo date na okorwo date itũ ĩrĩa tũraheirwo ya dinarĩ nĩ ĩkoraindĩte na date tũkwenda gũthondeka koguo kiumia nĩ tũkamenya mũthenya ũrĩa hasa tũgakorwo twĩna moko maitũ no nĩ mweri-inĩ wa 11 rĩu arĩa maragĩthiĩ kĩrathi magĩkĩrĩre kĩo wa gatatũ na wa kana thaa 5 na nĩ ngũkĩra mũhunjia rĩrĩa ngũka kũgeria andũ acio nĩgetha tũigue harĩa makinyĩte tũcoke twĩke makinya mau mangĩ no tũramũririkania hĩndĩ ĩrĩa mũgũikia mbeca cianyu thĩinĩ wa paybill ĩno itũ nĩ wega gwĩkĩra account kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 tithe kana nĩ mũhothi kana nĩ cia development kana icio cia mwako kana nĩ cia gũcokia ngatho kana nĩ kĩheo kĩrĩa ũngĩheana nĩgetha tũhote gwĩka mathabu wega na tũkamenya gĩkĩ gĩokire gĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ nĩ ũndũ wa budget ya twathondekire nĩgetha mathabu mau maitũ maingĩre koguo nĩ tũkũmũria na wothe ũgũikia thĩinĩ wa paybill agetĩkĩra kuuga nĩ ciakĩ nake Ngai atũrathime koguo Ngai atũrathime na atuĩke wega na tũmũhoya tũhe wega wake ningĩ athiĩ agĩtiragĩra bũrũri witũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tũkũmoria marũgame na igũrũ matanarũgama nĩ ngwenda kũmũhe ũhoro wa kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amerika wa Mbũi wa Kamarĩ ũyũ nĩ nyina wa Jane wa Mũciri kana ũrĩa twĩtaga Wanjaũ nĩ tũmũĩ mũthuri witũ wa kanitha mũtongoria wa itũũra rĩa Gĩtuamba nĩ ehereirwo nĩ maitũ wao itũũra rĩao nĩ Oloitoktok kũrĩa Kajiado na marakona macakaya kwao na nĩ matũhoete tũthiĩ macakaya kwa Wanjaũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkamatirĩrĩre na magatũmenyithia mathiko mau maitũ wao nĩ wa kerĩ gaka tũgũka mweri 22 mweri wa kenda na magakorwo kũu Oloitoktok kĩhoere family ĩyo
atumanyitirire. Ũrĩa na gĩcunjĩ gĩa 10 arũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe. Ũrĩa na gĩcunjĩ gĩa 10 arũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Na warĩkia kũhe mũndũ nĩ mũririkanagia na ũkamwatha atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo. Rĩu aya marũgamĩte Ngai to nĩ ũmahete. Rĩu mwathani maamũra gĩcunjĩ kĩu makĩrehe nĩgetha gĩtwarwo ũtungata-inĩ waku, twaho nĩgetha ũkĩrathime gĩthiĩ kũruta wĩra kanitha-inĩ ũyũ na kũrĩa kĩngĩ gĩtũmwo gĩkarute wĩra waku, rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo. Nao mwathani ũmahingĩrie ũrĩa wĩranĩire. Geriai muone ngũmwĩkĩra kandi kũmũhingũra ndirica cia na igũrũ. Meka ũguo Ngai, nawe mekĩre tondũ wĩ Ngai ũtũigaga no nĩugaga no geka. Mwathani marathime no mongerere nyingĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Tũheo rwĩmbo acio magĩikia nĩgetha twĩharĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Rugamai na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa namba 340 icio njerũ 340 na 254 icio ngũrũ. Ũhoro wa kũngenia. Ũhoro wa kũngenia. Jesu nĩ mũngũri, nĩ ngũhunjia kũraya. Jesu nĩ mũngũri, ĩrai andũ othe ũrĩa Jesu ekĩte, nĩguo maigue maheru. Jesu nĩ mũngũri, inai rwĩmbo rwega. Jesu nĩ mũngũri, nĩ akuire mũtĩ-inĩ. Jesu nĩ mũngũri, agĩkua nĩ ũndũ witũ, nĩguo tũkinye gwake. Gĩkuũ gĩtigatũniine. Jesu nĩ mũngũri, ndũrĩrĩ nĩ cine. Jesu nĩ mũngũri, andũ othe metĩkie. Jesu nĩ mũngũri, Saitani nĩ mũhoto. Jesu nĩ amũhotete, akũre andũ ake. Jesu nĩ mũngũri. Nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio, gĩkombe gĩake kĩa ũhonokio, thathaie rĩĩtwa rĩake. Ngai twakũgatha tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Twakũgatha nĩ ũndũ wa gũikania hamwe na ithuĩ na gũtũtongoria thĩinĩ wa service ĩno, ona gũtũhe ũhoro wa gũgweterera, gũkũinĩra, gũkũhoya. Twathiĩ kũigua rĩu kiugo gĩaku wari na ngoro citũ o mũndũ o mũndũ. Ningĩ tũgĩcoka gũthiĩ kũruta iheo citũ nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai ũrĩa ũtũhete tũkũrutĩre. Ningĩ mwathani tũkĩenyũrare mũgate ũrĩa watũririkanie tũririkanage gũkua gwaku. Aria na ngoro citũ rĩu na nĩ ũhũthĩre niĩ ndungata yaku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Tũikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Mwathani arogocwo. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ aikarĩte hamwe na ngoro yakwa, agaikarania mũtũrĩre-inĩ na akangitĩra kũrĩ mogwati maingĩ, na ngathi ngĩonaga wega wake na ũtugi wake mũingĩ. Na ngamũgoca tondũ ona rĩu no arahe hinya wa kũmweterera na kũndirikania atĩ nĩ aracoka kũira kanitha wake. Ngai agocwo. Tũgwetete ciumia ici ithirĩte igĩrĩ tũkoretwo tũkĩario ũhoro wa gũcokia ngatho. Na ũmũthĩ no ngwenda kwaria ũhoro ũcio tondũ mwathani nĩ aratũringĩrĩria kũmũcokeria ngatho. Gũcokia ngatho nĩ kuuga atĩa? Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuonania gĩtĩo kĩrĩa Ngai atwĩkĩte, kũmũgatha kana kũmũtũgĩria nĩ ũndũ wa hinya wake, kũmũcokeria ngatho kana kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra
nĩ ũndũ wa gũtũhonokia na gũtũmenyerera kũrĩ magwati maingĩ. Na kiugo kĩu gĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ Agiriki ĩkiugaga nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, kana gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake ũrĩa ahete o mũndũ. Na wega wa Ngai wonekaga na ũhoro wa Kristo Jesu ũrĩa wokire gũtũcokanĩria kũrĩ Ngai. Na ũhoro ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũtũririkanagia atĩ nĩ kwĩyena kũrĩ Ngai o kiumia kana rĩrĩa tũkũhũthĩra service ya gĩthomo gĩkĩ kana gĩthomo ibuku rĩrĩ rĩngĩ rĩerũ rĩa gĩcũkũro, kũrĩ thaburi tũinaga atĩ nĩ ngũingĩra hingo-inĩ ciake ngĩmũgocaga. Ona thĩinĩ wa service ona ĩno ya tene nĩ tũrĩ na thaburi ya tũinaga twetaga Jubilatidio, nĩ ngũingĩra hingo-inĩ ciake ngĩmũgathaga, nĩ ngũingĩra hingo-inĩ ciake nja-inĩ ciake ndĩna ngatho. Ũhoro ũcio ũgatwatha kana ũgatuonia atĩ ta andũ a Ngai gũcokagĩria Ngai ngatho, kũmũgatha, kũmwambararia nĩ ũndũ wa wega wake ũrĩa atwĩkĩte na agatũtuga naguo. Nĩ Ngai wathanĩte kuoguo tũgatho ta Kristiano gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Nĩkĩ gĩtũmaga tũcokerie Ngai ngatho? Tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiga na gũtũmenyerera na ningĩ gũtũtua a ngwatanĩro yake, agetĩkĩra tũtuĩke andũ ake, atũmenyagĩrĩre na atũtongoragie na agatũhe wega wake thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wendo wake ũrĩa twendete naguo, agatwenda, agatũma tũgĩe na muoyo, agatũgitĩra kũrĩ mogwati, ningĩ ona akaruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha oke atũhonokie, agatũgitĩra maũndũ-inĩ me mothe. Ngĩona thaburi ya 106 kamũri ka mbere nĩ ũkuona ũhoro ũcio wa ũrĩa Ngai atũmenyagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, no ũcio twĩna kĩhoto nĩ ũndũ wa wendo ũcio wake gũtũma tũmũcokerie ngatho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ atũririkanagia kana ũtũma tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũmenyeri wake ũrĩa atũmenyagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, na to ithuĩ ona arĩa akĩambĩrĩria. Tũririkanagio nĩ mbuku ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Abraham makoretwo kwĩna mathĩna na Ngai akĩmarũĩrĩra, na Abrahamu akĩruta gĩcunjĩ, na hĩndĩ ĩyo akĩruta gĩcunjĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa amagitĩrĩte kũrĩ mbara. Ona ciana cia Isiraeli tũĩ mũndũ gwĩtwo Jusufu wendio nĩ arĩ a nyina, ũrĩa Ngai athire agĩtũgĩria Jusufu bũrũri wa Misiri, na Ngai akĩmũtua mũndũ mũnene, na mũtua mũndũ mũnene rĩrĩa kwagĩire ng'aragu, andũ ao magĩthiĩ kuo na magĩtũũra kuo, na Jusufu akua matũũra magĩtuĩka kũhinyĩrĩrio na makĩririkania Ngai, nake Ngai agĩtũma Musa nĩgetha akamahonokie. Magacokeria Ngai ngatho mona ũhotani wa Ngai. Ndwarĩ ũhoro mũritũ, warĩ mũhũthũ, warĩ ũndũ mũritũ, no nĩ monire hinya wa Ngai. Ona kũrĩkia kuma bũrũri ũcio rĩrĩa mathiaga makora Iria Itune, marora thutha makona mbũtũ ya Misiri, makĩanjia gũtetia Musa, no Ngai akĩra Musa igĩrĩre rũthanju maĩ-inĩ gũkĩgĩa njĩra nyũmũ. Ciana cia Isiraeli ikĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no ciana cia Misiri ikĩninwo maĩ-inĩ. Ngai akĩmatongoria, Ngai akĩmagitĩra, Ngai akĩmamenyerera na akĩmahonokia. Na ithuĩ no taguo maũndũ marĩa tuonaga Ngai atwĩkĩire, agatũmenyerera, agatũgitĩra, agatũhonokia, agatwĩkĩra maũndũ tũkona hinya wake. Ngai ũcio agatũririkania wega andũ ake kũmũcokagĩria tuona ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũmbi wake, tuona ũrĩa Ngai ombĩte thĩ, akomba maũndũ akagayania, kwĩ maĩ, kwĩ thĩ nyũmũ, kwĩ irĩma, kwĩ maũndũ marĩa tuonaga. Nyoni ikaina ikaina tũmĩgambo twega rũcinĩ, Ngai akarehe imera, tuona mawĩko mau, tuona maria, tuona mĩtĩ, ũndũ ũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku.
horo worekerio ria Ngai aturekagĩra no ũndũ wa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho. Tũcokagĩria Ngai ngatho na njĩra ĩrĩkũ? Tũcokagĩria Ngai ngatho na njĩra ya kũmwathĩkĩra na kũigua kiugo gĩake. Kiumia arĩa twarĩ kuo twaririkanirio nĩ ũrĩa watũhunjagĩria ũhoro wa andũ arĩa 10 marwarĩte mangũ, na rĩrĩa mathire kwĩ Jesũ makaĩra Jesũ akĩmera thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩa mathire marĩ 10, ũmwe nĩ acokire na agĩũka kwĩ Jesũ, nake Jesũ akĩmwĩra rĩrĩ mũtiuma ke 10 acio angĩ meha, nowe nĩ athĩkĩrire na athiĩ agĩũka kuonania hinya wa Ngai. No ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga tũcokerie Ngai ngatho, na kana gwathĩtũmaga tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũigua watho wake na gwathĩkĩra ciugo ciake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ tũkarora tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ kũruta magongona ma gũturutĩra Ngai, magongona me icunjĩ citũ, me maũndũ marĩa Ngai atũhete, kũigua nĩ tũkwamũra gĩcunjĩ gĩa gũtwara gĩgatwarithia wĩra wa Ngai na mbere tũtekũng'ong'ora, tũkerutĩra na wendo. Na indo icio torĩa ciana cia Isiraeli ciarutaga noguo naguo ũmũthĩ tũrutaga nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Kwamũra indo iria Ngai atũhete no koya gĩcunjĩ gĩa gũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai gĩgatwarithie wĩra wa Ngai na mbere. Ũrĩa ũngĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ toguo hĩndĩ ĩyo twakorwo na hĩndĩ ya mahoya, ndio twayoka mwerekeo mũndũ eyarĩrie Ngai wake, kana harĩa rĩngĩ ũngĩarĩria Ngai waku kũmwĩra na kanua thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũũ, thengio Ngai na mahoya kamwĩra ũkamwambararia. Ũhoro ũcio naguo nĩ ũtũmaga nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria Ngai ngatho. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa andũ arĩa tũtwaranĩte nao. Wanatwara na mũndũ agagũteithia, agagwĩka ũndũ na ũndũ, agakũũmĩrĩria, ũhoro ũcio naguo no ũngĩ wa gũcokia ngatho, no njĩra ĩngĩ ya gũcokia ngatho. Na mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩ arĩtie thĩinĩ wa mabuku make handũ haingĩ akĩaria ũhoro wa ũrĩa acokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao. Amenya ũrĩa matwaranĩte nao na makĩrĩkanĩra ũmwe wa Filipi ũcio kwandĩkwo hau atĩiga nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ngũmũririkana inyuĩ. Aiga nĩ amacokagĩria Ngai ngatho tondũ andũ acio nĩ matwaranĩte na Paulo, ona ekorokoro tondũ Paulo akĩandĩka ibuku rĩrĩ arĩ njera, nĩ acokagia akamacokeria ngatho tondũ nĩ mathiaga kũmũrora na magakua iheo ciao. Na koguo no njĩra ĩngĩ onayo ya gũcokia ngatho. Wona mũndũ ũrĩa mũtwanĩte nake na nĩ ũru, mũndũ angĩgũteithia, mũndũ angĩgwĩka no age hĩndĩ ya kũmwĩra thengio, ũhoro ũcio naguo ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mwega. Nĩ twagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho. Twagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho rĩrĩa atũhe maũndũ. Maũndũ mamwe Ngai atũheaga nĩ wendo wake, wendo wa Ngai ũrĩa atwendete naguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Ona rĩu mahinda ta maya, wendo wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na makĩria thĩinĩ wa rĩu haha tũrĩ, nĩ andũ aingĩ ana maranyitirwo nĩ mũrimũ ũcio wa corona. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ twĩkĩte Ngai, no nĩ Ngai ũtwendete. Bwana asifiwe. Ngai agatwenda ũguo tũhũ. Ona acio marakorwo tũkũmamena mamenete, no marakorwo nĩ mũtino ũcio to magerio nĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ. No rĩrĩ, wendo wa Ngai ũcio atuonagia ũrĩa atwendete naguo, na ũrĩa arutire mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nĩgetha atuĩke mũtũhonokia. Wendo ũcio wa Ngai nĩ mũnene mũno ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire. Ũrĩa ũngĩ, ũrĩa njĩra iria ingĩ tũcokagĩria Ngai ngatho, kana rĩrĩa twagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho, nĩ twaririkana wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai, wega wa Ngai ũrĩa ũtũiganaga. Ũkaiganwo we ũkaigua atĩ nĩ njiguĩte ũguo ndariĩ, we Ngai ũcio nĩwe ũnjiganĩte. His grace is sufficient to me. Na noguo Paulo andĩkire
ria oiga kuri undu wa muthumbura aigua tari muigua na akihoya Ngai maita matatu Ngai akimwira wega wakwa niguo kuiganite wega wa Ngai wana kuigana wi hatikaini rimwe kono tohotirwo rimwe kono totiganeirio no gacoko kai etithero Ngai ari o mwena wakwa the grace of God undu uria ungi ni uhotani uria Ngai atuhotanagira ngwetete ciana cia Israeli ciarikia kuhotanirwo maringa murimo uria magitongorio ni Miriamu kuina nyimbo cia kugoca Ngai gututoraniria hatikaine nyingi moritoine maingi mathina-ine maingi the victory of God utheru wa Ngai tuona utheru wa Ngai uria tutheragira naguo agatutua thingu agatutua etikiriku agutwika ciana ciake agutaranio hamwe nake thiini wa ruru rwake undu uria ungi ni gutuhe witikio uria utumaga tuhote kuumiriria ona gwikuritu ona kwina magwati tukagia na witikio ukaigua ni ngutwikania haha tondu Ngai e hamwe nani wagia na witikio ucio ukona Ngai akuhotanira ukahota kwambaruka na gukenerera uhoro ucio undu uria ungi uria twani gucokeria Ngai ngatho ni tuona uria Ngai atwikiire wa mbere Ngai gutucokeria mahoya wana hathaitha Ngai ukamuhoya na ukarugamia undu ukona Ngai agwikira ni hindi njagiriru ya gucokeria Ngai ngatho tondu ni aiguite mathaithana maku ni aiguite ihoya riaku ni aiguite ihoya riakwa tukaigua ni tukwera gucokeria Ngai ngatho undu uria ungi ni uria Ngai atuhonoketie agatumenyerera agatugitira undu ucio gatuma tuigue ni tugucokeria Ngai ngatho toria Paulo ekwandika thiini wa Roma 5 na kamuhari ka 8 undu uria ungi tuona uria Ngai atwikite gutuma ithue tutari ake aruru rwake gutwika agwitikirika gwitanio hamwe na atheru aria angi agukaga uthamaki wa Ngai na undu wa gutuhe muru wake wa mumwe Jesu Kristo nigetha tukwire ni undu wa mehia maitu tugataranirio tutwike atheru agugatonyo uthamaki-ini wa Ngai undu uria ungi tumatucokerie Ngai ngatho kana twani gucokeria Ngai ngatho niria twamenya Ngai niwe u when we know who God is tukamenya Ngai ni munene Ngai ni muthamaki Ngai ni mugiteri Ngai ni mutorania Ngai ni Ngai tukamumenya Ngai tukamenya wega wake uria utwiganite tukamenya uria utugi wake wi wa tene na tene ugatuma tugie na hinya ucio wa kumucokeria ngatho rĩrĩa rĩngĩ twani gucokeria Ngai ngatho twamenya Ngai we niwe ucio utumaga witikio witu ukindirike tugaikara turi akindiriku na tukagia twina witikio ati Ngai ni atoragia maundu mothe maundu mariku tugiaga namo thutha wa gucokia ngatho wa mbere uria tugiaga naguo ni kugia na hinya na kumenya uteithio witu na tukahota kuona Ngai makiria kumenya Ngai tukamumenya makiria tukamenya uhoti wake ni undu wa uria atwikite tukamenya ti murata ti aciari ti andu aitu no tukamenya ni hinya wa Ngai undu uria ungi tugiaga naguo thutha gucokia ngatho ni kugia thayo muingi ngoro-ini citu kugia thayo miture-ini itu kugia thayo maundu-ini maitu mothe thayo uria utangimenya ko uria utari toria turikaragia kaingi na kirathimo uria Paulo aririkana ikanitha ucio wa Filipi thayo wa Ngai uria utangimenya ko uria utari ugaikaria ngoro citu ugaikaria meciria maitu ugaikaria gutuikaria maundu-ini maitu mothe
twĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo ũcio watũkuĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgĩaga naguo nĩ gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai, gũkuhĩrĩria Ngai makĩria. Twaririkana toguo twaririkanaga kiumia ũhoro wa andũ acio marĩ na mangũ. Ũyũ ũmwe rĩrĩa ahonire nĩ agĩire na kahinda ga gũcoka he Jesu, na akĩgĩa na ihinda rĩa gũtereta na Jesu, na akĩũrio ciũria nĩ Jesu, na Jesu akĩmwĩra thiĩ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Rĩrĩa twacokia ngatho nĩ gũtũgucagia na gwatũrehere hakuhĩ na Ngai, na rĩrĩa tũkaigana thĩinĩ wawe, tũkaiganĩrwo nĩ wega ũcio wake, tũkonaga riri wa Ngai ũcio ũtũũraga tene tene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgĩaga naguo nĩ ũhoro wa gũtũma tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu, tũgekindĩra, deepening our faith. Wĩtĩkio witũ tũkamenya ti-itherũ Ngai nĩwe mũhoti wa maũndũ maya, Ngai nĩwe mwĩki wa maũndũ maya, Ngai nĩwe ohete maũndũ maya. Tũkagĩa na hinya wa kũmweterera na kũgĩa wĩtĩkio thĩinĩ wake ũcio. Ũrĩa ũngĩ tũgĩaga naguo nĩ kũgĩa na gĩkeno. Thĩinĩ wa Thaburi ya 126 tũririkanaga andũ arĩa mathiaga kũhura, na maandĩko ma Ngai matũ arĩa mathiaga makĩrĩraga, magĩcakayaga, no hĩndĩ ĩrĩa macokaga mokire makĩgocaga Ngai, makuĩte itĩĩa cia ngano, makĩmũgocaga Ngai ũcio, magĩkũngũyagia nĩ ũndũ maihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Magĩthiĩ mathiaga makĩrĩraga, makuĩte mbegũ cia kũhanda, no magĩcoka mokire magĩkũngũyagĩra. Gũcokia ngatho gũtũmaga tũgĩe na gĩkeno, tũgakũngũĩra Ngai ũcio tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũrĩa ũngĩ ũgatũma tũgĩe na hinya wa gũtũũrĩra mũtũũrĩre ũyũ tũratũũra twĩna mwĩhoko, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũhotaga, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ, nĩ Ngai ũtũmenyithagia na agatũtongoria. Ngai ũcio nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũrĩa ũngĩ mũnene nĩ atĩ tũkagĩa na ũira wa kumbũra ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũgũcokia ngatho nĩ muonaga kaingĩ nĩ ndĩraga andũ mũndũ kana nĩ ekwenda kuuga kĩrĩa kĩratũma acokie ngatho, onokorwo amwe nĩ maigua matikwenda kuuga tondũ nĩ maramenya nĩ meranire na Ngai matikwenda mũndũ ũngĩ. No rĩrĩa mũndũ aruta akoiga kĩrĩa kĩratũma acokerie Ngai ngatho, akaruta ũira ũcio agĩkũngũĩra, akagĩa na gĩkeno kĩingĩ, Ngai ũcio akamũrathima makĩria tondũ nĩonania ũhoro wa ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Noguo ndĩciragia onokorwo ibuku rĩtiandĩkire thĩinĩ wa Injili tũroiga ya Luka andũ acio a mangũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ahonirio, hihi nĩ athire kũruta wĩra na kũu, agĩthiĩ akĩra andũ. No tuonaga thĩinĩ wa Injili ya Johana mũtumia wa Mũsamaria atĩ rĩrĩa ahonirio nĩ Jesu nĩ aimagarire agĩthiĩ akĩra andũ, ũkai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ marĩa mothe ndaneka. Mũndũ ũcio akagĩa na ũira wa kũraha mawĩko ma Ngai. Ngai arotũteithia kũgĩa na ngoro ya gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda mothe, na kũmwarĩria na mahoya, gũcokeria tũtwanĩte hamwe nao, na ningĩ ũhoro wa kũruta igongona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha nake Ngai agatũrathima. Na tũtikahane Kaini ũrĩa merwo mathiĩ makarute magongona, arutire na mwĩtĩo, no Abuli akĩruta kĩgongona kĩrĩa gĩarathimirwo nĩ Ngai na agĩtuĩka wa kũrathimwo. No Kaini ndarathimirwo tondũ ndarutire na ngoro ya kwĩyendera, ndarutire na gĩkeno, no Ngai akĩaga kũmũrathima. Twaruta indo citũ, magongona ma kũrutĩra Ngai mahako ma kũmũcokeria ngatho, tũkĩmarehe nyũmba-inĩ yake, tũkũgĩa na gĩkeno, tũgĩe na maũndũ mau mangĩ mothe marĩa Mwathani atũririkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tucoke kũrũgama na igũrũ, tũheane mĩhothi itũ tũkĩina rwĩmbo rwa 300 kĩndũ kĩega no thakame. Lufas, kĩndũ kĩega no thakame. Tũrũgame ithuothe.
300 iria ngũrũ na iria njerũ nĩ 3 kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu Mwathani mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyone no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma one thĩinĩ wa ngoro gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyone ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ĩni ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyone. Ici twagaya Ngai mwene hinya wothe nĩgetha ithiĩ wĩra-inĩ waku. Twacirehe kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha Mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega. Kĩririkane mĩciĩ itũ, mawĩra maitũ na kĩrĩa gĩothe gĩkonainie hamwe na ithuĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrathimwo nĩwe. Nacio ici Mwathani twacineana moko-inĩ maku igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai reke icithiĩ citheretio nĩwe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya na twĩtĩkie. Ngai mwene hinya wothe we nĩwe ũtongoragia andũ aku ningĩ Mwathani ũkamaringĩrĩria gũcoka ngwatanĩro-inĩ yaku arĩa mũndũ angĩrira Mwathani we nĩ ũmwamũkagĩra ithuĩ na ithuĩ twĩna kĩhoto gĩa kũmũhingĩrĩria. Ndungata ĩno ndĩkoretwo ĩkĩamũkĩra metha yaku Mwathani Ngai nĩecokerete na iguĩte nĩekwenda gũcoka nyũmba ya ngwatanĩro-inĩ theru na rĩu niĩ nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa hetwo nĩngũmũcokia ngwatanĩro-inĩ ĩyo theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũikare thĩ nĩ ũkagũthiĩ gĩathĩ hĩndĩ ĩyo na ndũkanagĩcoke gũgĩtĩra rĩngĩ. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya nĩ ũndũ wa ngwatanĩro theru. Na rĩu inyuĩ arĩa mwĩraga mehia manyu ti itherũ mwĩnakia na andũ arĩa angĩ na nĩ mwenda gũkiranĩra ningĩ nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩũrũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno rĩu kũrĩ mwĩhokete Ngai mũgĩkie thakame ĩno ũrĩ wa kũmũhoreria na mũmbũre Ngai mehia manyu mothe mũnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri twĩ hamwe ihora ya kwĩnyihia twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe
nĩ tũkumbũra na nĩ tũkwĩrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ tũgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ twamarikana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ iũirwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe na ithe witũ wa igũrũ awerwo nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa maheraga mehia mao na magekĩra kũrĩa mamwĩhokete na magakĩrwo mehia mao Ngai ũcio aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromũheria mehia manyu mothe Ngai ũcio aromũmĩrĩria na ũmenya wothe wa maũndũ mega ningĩ aramũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta ũkurĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũrwo nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩatuĩka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũgerĩ kũrĩa twenye mũro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha ũndũ ũcio mwathani ũyũ nĩ wega tũrĩ mwĩrĩ wa mũrũgũmĩri Yesu Kristo na tũnyue thakame yaku takũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtuĩre mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ mara maitũ mathambie thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ atũme twĩrĩ wake mĩna mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo we wahani mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku kwĩ mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake we mwene werutire hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩiganu kũna na rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe na waigire na gĩathoni wake mwega mũno tũririkane hĩndĩ ciothe gĩkuũ kĩake bata mũno nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha twathemo twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ tũkũiyũkia mwĩrĩ indo icio wombire icio mũgate na ndibei tũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwatũcuka kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru ũrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarũo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake ndathime o ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate agĩgĩcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga agĩcoka akĩwoya akĩũũ nĩ arutwo ake akĩmera kai thĩ mũrĩanĩre inyuĩ inyuothe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkorwo hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o tũguo marĩkũrĩa ciawa-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera kai thĩ mũnyuane gĩkĩ inyuĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrũgĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkorwo hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Wakwa wa mehia Jesũ nĩanĩrĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo werũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩmũkũreki ona korwo ndĩkĩonje mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩmũkũreki wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka ngwĩhoka thakame o yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩmũkũreki mwathani nĩmenyete thakame
gatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa menya mũtharaba-inĩ nĩho warĩĩkĩire rĩu ndĩ mũkũre niĩ tũnyitane harĩa mwathani ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtue mũthia cia gũtũigana
na ũtuere mehia maitũ o twatũhara matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga tene tene tũkũgatha mũno nĩ ũndũ wetĩkĩra gũtũhe ithuĩ twarĩ kũiyũkia maũndũ marĩa ma hitho maamũre irio iria cia roho na nĩcio mwĩrĩ na thakame ĩrĩa ya bata ya mũrũgũ mũhonokia witũ Jesu Kristo na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ na atĩ tũrĩ ciĩga cia maigwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo na nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie ningĩ nĩ ũtũmenyithagia atĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũrĩaga o thamaki waku ũtathiraga nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na ningĩ tondũ wa maũndũ mamagĩrĩ ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwa mũrũguo kwa bata mũno mwende na ningĩ twagũthae twĩnyihĩtie ithe witũ igũrũ tũteithie na wega waku o tũrĩa kwagĩrĩre nĩgetha tũikarage tũrĩ rũmwe na twĩ ngwatanĩro ya nyamũre na twĩkage maũndũ marĩa mangĩ mothe mega marĩa ũtũthondekeire tũmekage thĩinĩ mĩthiĩre-inĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani ũrĩa ũtũũraga hamwe nawe na ũthakamaka hamwe na Roho Mũtheru na ũrogocwo kũndũ guothe rĩu na hingo tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe kũgocwo kũrĩa kũrĩ Ngai igũrũ na guothe kũgĩe na thayũ na andũ maiguane nĩ tũgũkũgoca na ningĩ tũgũkumia tha nĩ tũgũkumia ndu na tũgũkumia tũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwaku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mahia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we ũikaraga guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha ũndũ we nowe mũtheru nowe nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na Roho Mũtheru wĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ amen thank you nĩ wega Bwana asifiwe tondũ twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai